Rucini rwa gukia umuthi niguo mwiri wa Precious Wangari wa ukuru wa miaka itandatu wonekanire utamburitwo ni guo mugunda-ini guku ciiga imwe cia mwiri wake cia guoko na kuguru ikiaga thutha wake kura kwa ihinda ria kiumia kimwe. Kuringana na mama we Simon Njogu, Wangari arathakaga na ciana iria ingi ota mutugo na thutha ucio agitwo ni mundu utari urakurikana na ndacokire mucii guku mihango ya gwethana na uria wetire Wangari ikiambikwo ni maabitha ceceni-ini ya borithi ya Kiambaa. Riu twacoka gwitwo thutha wa thikũ 6 twerwo ti he kana kaoneka gatetwo handu thara-ini na riria tuoka twakora ati mwana ucio ni uria worire twakorwo ragitwo na ona ndiabuthite tuona ni ta guteo arokire arateo. Muingi guku tigitwo na kimako kurumirira gikuo giki guku makiuga giki tikio kia mbere amu ni kugite na uhaguku wa ugiteri ituura-ini riri uri ucungiririo ni unyihu wa maabitha a ugiteri mwena uyu. Makiria twamenya ati ta wiki 2 hituku ni tuonete ukora andu maratemangwo na thaa 2 cia utuku na gwatemanwo muthi gwatemanwo rucio. Ino wa station ino ndiri na thigari cia kuigana, thigari ikoragwo imugwanja na thigari ta 3 ikomaga nja, koguo arikia wira thaa 10 ni athie nake omwe agacoka agetwo kuria nacu kuria kurari bara ya Maathai matigara 3 omwe atigwo na station. Riu ni morete uthuthuria wa naihenya gwikwo na kumenya mutabania wa giko giki na gutacukirio makinya mahio make watho guku magitetia maabitha a borithi ni kugonderera wira-ini wao hari gutithiriria gwethana na mwana uyu. Ni mwana we haha, mwana innocent, mwana utaramenyeka anyitetwo akoragwo agacoka kario ni nguo na ibandi imwe itironekana na kuma haha guthie pokiria post ndogeni na ndagika 5 koguo ithu andu a muguga turi anogu na tigotha ithana akorwo tutigoteithio mugitwira twiteithie. Mwiri wa Wangari utigitwo moko-ini ma maabitha a borithi niguo uthuthuria baranginya ukorwo gitabanio. Handu-ini ha Kameme TV retorekwa ni Wambui wa Maina.